Thengio muno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ndĩ mwena wa gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti-inĩ ĩno ya Mombatha. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ wonjoria, nĩ ndakorwo ngĩcera thĩinĩ wa mwena wa Moi Avenue, na gũkũ nĩ mwena wa Ganjoni thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha, kũrĩa gũkoragwo na andũ aingĩ mũno na biacara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno nĩ ya wendia wa ngari. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a arĩa magĩkoragwo thĩinĩ wa biacara ĩno ya kwendia ngari, nĩgetha matwĩre o thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩyo mĩthiru biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa. Tũkoretwo tũkĩigua andũ aingĩ makĩrĩra, reke tũigue kana andũ nĩ magĩkoretwo makĩgũra ngari kana biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa, tondũ no tũragĩciona kũrĩa bara igĩthiĩ na mbere na gũkiuma. Koguo tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a arĩa makĩendagia ngari. Ũgũka haha ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Nene kana Pastor Nene, ndutaga wĩra wa kwendia ngari. Nĩ nyendetie ngari kuma 2009 nginya ũmũthĩ ũyũ. Gwitũ nĩ Gatanga na gũkũ nĩkuo Ngai andathimĩire. Nyendagia mĩtoka na nĩ ngoretwo ngĩona wĩra ũyũ wĩ mwega mũno, ona gũtuĩka mĩaka 3 mĩthiru nĩ kũgĩte na change nene mũno mũno makĩria. Maũndũ nĩ mathiĩte makĩritũhaga, mbei cia ngari nĩ ciongererekete mũno na ihenya mũno, na ciongererekaga nĩ ũndũ wa revenue. Thirikari yongerera igoti, mbei ĩkongerereka, thirikari yongerera igoti, mbei ĩkongerereka. Ta rĩu ngĩtara ngari, ta tuge ngari ta Probox, the other time ĩrarĩ 750, ngari ĩyo thaa ici ĩrũgĩte mbei yũkĩte 1.4. Warora mbei ĩyo nĩ hakuhĩ maita merĩ, na no mĩaka 3 mĩthiru. Ngari nyingĩ piũ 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 nĩ ciongererekete. Ngari cirendagio 1.6, thaa ici ũngĩrora mbei ĩrĩa ĩrendio nĩ 2.1, 2.2. Nĩ gũcenjetie mũno. Arabu ona mĩgũrĩre ya ngari nĩ ĩthiĩte thĩ mũno, tondũ onao andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Ngwĩciria rĩrĩa circulation ya mbia bũrũri-inĩ yathiĩ thĩ, onao andũ mĩhuko nĩ magaga mbeca, na rĩu andũ acio nĩo na ithuĩ twetereire moke matũgũrĩre ngari. Na rĩrĩa andũ mĩcara yao yatuĩka nĩ yaga kana nĩ yaregwo magoti maingĩ, mũndũ ageria kũgaya mbeca ciake itiramũkinyanĩria maũndũ marĩa arenda, ngari ndangĩhota gũka kũgũra. Na rĩrĩa ekũremwo nĩ kũgũra ngari, nĩ tũkũremwo na ithuĩ nĩ gũkorwo tũkĩmenderia. Warora kĩwanja ta gĩkĩ nĩ kĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, na rĩu rĩrĩa gũkorwo gũtirĩ na mbeca cia ngari itiragũrwo, ona mbia cia kũrĩha kĩwanja nĩ ikũritũha, kwĩna andũ a wĩra na running cost nĩ ikũritũha mũno, tondũ wa gũkorwo mĩenderie ya ngari ĩ thĩ mũno makĩria, na ĩthiĩte thĩ nĩ tondũ wa gũkorwo namo magoti me igũrũ mũno mũno mũno. Thaa ici nĩ ũratinda mũthenya mũgima ũkĩendia ngari 3 4, wendetie ngari 5 wĩ mbere mũno. So nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, no Ngai atũiguĩrĩire tha. O ha marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Nduta wa Ngũi, nyumĩte mwena wa Kiserian Ongata Rongai, ngoka gũkũ kũruta wĩra. Ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũingĩrĩtie mawĩra-inĩ maya ma ngari, tondũ wĩra ũyũ rĩ nĩ wa kila mũndũ. Na kuma mĩaka 3 hau mĩthiru, wĩra ũyũ nĩ ũthiĩte thĩ biũ, no nĩ tũrahoya Ngai nĩ ũkwagĩra mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, kana ona president kĩrĩa arathiĩ kwaria nĩ agũtũririkana. Hena mawega maingĩ mũno mũno, nĩ hokaga na mawega maingĩ, tondũ nĩ ĩrakũrehera income, nĩ ĩrakũrehera income, ũkona maũndũ maku nĩ ũrahota kũmathondeka wega, mũciĩ nĩ ũraririkana andũ, koguo tũtingĩraramika mũno. Aya, thengio mũno, nĩ wakĩiguĩra acio nĩ amwe a arĩa magĩkoretwo makĩrĩ biacara-inĩ ĩno ya kwendia ngari mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Nĩ njĩtagwo Francis Madi.